niguo ritwa riakwa ni ngarama nene muno Ngai aruteire ni nduteirwo wira munene muno ni Ngai na ndi wira wa ate Ngai ni ekaga undu koguo migunda yakwa ni korwo na title na migunda yakwa ni migunda miega to ni nyendete kwenderia mugunda korwo ni ndiragura nyamba kwiyuria ni ngigura to ndiramugura mugunda nigetha nyenderia nduri ko ni ndirenderio no ngure that is my first principle uguo ne ba kwiyuria mugunda to ndenderia mundu ri ni no ngure Waiganjo ni joint tukurikiria nigetha twire uria tugukuona haha kuri undu o ungi ugire to ni nyendaga guthikiriria mundu na matumeri uga atiriri ndungituika mundu ndungituika wa Geshi ndingituika Waiganjo ndungituika DJ selector no nyende kumenya atiriri tathomithia nduriri tondu andu aingi marona ni kungangana gucindana andu makoragana ni wiru o wiru uria wari haria thiini wa kabere tera andu Ngai agikumba wi Waiganjo ri ni akuheire indo ciaku kana no nginya ngangane no nginya ucindane muturire uyu ri na nigwenda gucokera uguo ri ndungihana mundu uri ungi we ni kurira Ngai akombire nundu ri unginagia muno ni ati ithuothe tukorwo twi muhano wa Ngai amen ithuothe twi image ya Ngai no hena thina twi naguo wangeciwa turite ko Nairobi ururite mundu akuona na ngari yako ugitwarithi ngari ona kaba akue mundu ngekaigwa urunguro-ini ati ona ngikuruma uguo ndungihona hindi yo ni uri arakarite o mundu ni ari hinda riake na ni ari time kana kanini kariragira nyama itari rahia ugakanengira kihindi kiu gakihakaga mata gakihaka mata tondu gatikinyite hinda ria kuhota githege na gihindi gagagitiga no mundu mugima eterera nyama yo yahi amiria yothe gathira tondu ihinda riake ni kinyu mwirore ni gwenda kwira uguo eterera ihinda riaku na kenera kirathimo kia mundu uri ungi nigetha arathimo te uthi ndokiaria muno tondu gwe andu makiaragia makiuga niona ndanaigua andu in fact ndana hurwo thimu no murata wakwa ati ona Waiganjo na ingirio hoi wa ngoma mandiko mangema ati ngoma oka kuiya kunuha guthinja na kuraga guthindu ngioka gwika mwega ngoma ndari kindu in fact ni kuyiyaga na mundu mubuthi uguo riu andu ni metikire na tuiguithanie wega ati tukenagirire kirathimo kia mundu uri ungi no menyete ndungihana wa Geshi o mundu ni ari kiheo giake no ningi ni wega muno mwiroreri umenye kiria Ngai akirite thiini waku nigetha ukirutithia wira guturire njira muturire waku nigo nigetha tuthie hau hakiri no nyende kumenya ni rwimbo ruriku rwaku wendete muno makiria na hingi ndweciragia no ruhit kana no rwendete wendete muno toina we Ngai mahinda mothe ona ndigua tari rwakwa rwimbo ru rukorwo rwe beyond my understanding no thutha uyo mutheri thutha kwina nyimbo ingi ni ngwihotha na ingihe rwimbo ndini rutho rwitagwo Ngai wa mwanya rwimbo rumite thiini wa ibuku ria Thaburi 132 verse 2 ati mahinda maria Daudi akorire wa Geshi na igana na emenya na aigua muturire wa thi uri wothe ohana na maundu maria mothe ekite ta muthamaki akiuga ati riu nie nani ni nduite itua ria kuhorera toria kana karukenge kahoragira hari nyina hindi ria karonga ungirora kana karukenge gakionga hari nyina gatienda maundu maingi gakorwo gagikia tuguru gikina rwimbo rwitagwo Ngai wa mwanya ni ndio gukorwo gitwinira hanini na ngithie na mbere na guthoma ndumiriri nguheiria ciandikitwo Waiganjo ni njui kuri undu mundu athugundaga utuku wiciragia utuku matari maku riu kando na mbeca na maundu maku na kumenyekana indo ciaku na migunda kuwendia na Ngai gukuonekanira kuri undu umwe wiguaga ngoro-ini yakwa ingiheo kanya ga kwariria bururi maundu mege mainie na Jesu ingimero no na kanya ni gaka ni kuo ndirenda wicirie horo cio na nigetha ngunengere ndagika igiri ndathoma SMS waririe bururi iguru rigie Jesu ndeke nyambe thiini wa ndumiriri 21182 gakiona Sabina Muthoni gakiuga I really love Paul Waiganjo we Ngai mahinda mothe songs he is my role model demuini wa gospel na hoyaga Ngai anginyie level yo ya worship and I know nigugukinyanira in Jesus name Sabina Muthoni mundu nginake akauga atirire Eunice Githogori wa Rodiani oiye mundu umaga kuraihu muno ma thanks Waiganjo ni gutuhe mwihoko God bless you nake mundu ngiakiuga Ezekiel Dirago may God bless you ninaposikiza hiyo song nikiwa sina nguvu napata nguvu hata mimi Ezekiel Dirago They know us Facebook, Breda Joroge, when God says yes, nobody can say no. Geithiria Waiganjo muno nyimbo ciake ni cidathimaga muno na ndagathi atainite hitha thiri-ini ciaku live. Haya, na kenani mwingine hapa Beat Betty Muguro agakiuga kaba kwihoka Ngai ndimwira ni akurutite kuraihu kuma Kayore na ugeithie your wife ni kumugeithia no nginya kumugeithia haha Hopefully, Paul, I really love his songs and a day cannot go without listening. May God continue using you for his own glory. Mtoi alipona ni gutuira. Haya, nani mwingine yako hapa? Sarah Sam, Paul Waiganjo, you really bless me with your deep worship songs.
na andå aingä maragäthiä na mbere na kuga nake må ndå å yå agakiuga atä rä rä Kamau wa Chapo må rera ndaraca ngeithä Paul Waiganjo ndaiguaga ndaigua nä wa gwitå ngorika na ena testimony ya kå he må ndå hinya. God bless you. Waya mwisho thata ya ngoma akiuga ndungata Paul ni uri werira muturire-ini waku ni kuhatiririo ni mathina ni uri werira muturire-ini waku ni kuhatiririo ni mathina na ni egucokia na nigetha nake aturikiririe mwana ni ahonire mwana wako ni ahonire. Glory to God. Na ni ndagire ihinda iritu muno ihinda itangienda ona thwire yakwa nene muno thiini wa thi igerere niguo tondu for 9 months mwana wakwa ekitwo operation kenda ni karugano karitu itangihota kuheana haha no ni ngwenda kwira andu ati mwana wakwa ni ahonire no tuthia thibitari niguo no mwana wakwa ni nyona muhono no tuthia thibitari also ni mwana wakwa ni muhono. Amen. Tondu he is so healthy. Yes. And I have seen what God can do. Hallelujah. Yes. Ira andu maundu megie Ngai na Jesu thiini wa bururi witu wa Kenya ni ngwenda kwira andu tutikanariganirwo ni kuria Ngai aturutite tondu anathie nja wa bururi wa Geci mabururi meri kana matatu na ngona uria Ngai akoragwo atwendete kugerera riera kugerera bothi no utongoria uria bururi-ini witu ni ngwenda andu aria tuhoyaga Ngai muno twitikire tuhoere bururi witu andu matikariganirwo matongorio ni nda ciao ni ngwenda kuga uguo metikire tuthie na mbere na kuhoya Ngai nigetha maundu maria maroneka marokira mangi maundu maingi matari mega andu angi matetikitie Ngai na andu matari na matarao tambura Ngai na maoka so openly ugakoraga kwina maundu maingi tangira kuga mararia nginya mbeca cia thibitari that is it mundu akagatha na mundu uria ungi. Sorry to say ni ndi ndathiaga India gutwara mwana wakwa ndahuragirwo ni buruka ta ngiri imwe makienda kundia mbeca nigetha maria mbeca na cia mwana na ni cia murimu koguo ni ngwenda kwira andu tuthie na mbere na kuhoera bururi witu na kiambiriria kia umenya mandiko maugaga wa Geci ni gwitigira Ngai bururi wetigirite Ngai Ngai ni ahonokagia. Amen. Yes. Riu Waiganjo ri muno ni tukwenda mugunda na ni njoi ni ukureha nigetha ndimaririkanagia no tha ici ri mukoro mwina migunda ku Eci migunda ndina project ici na nyuki na nyuki twina project igire kundu gwitwa Alpajeta na kundu kungi gwitwa Edana he mugunda we Nyeri County kundu gwitwa Chaka na he mugunda we ha makutano ma Mwea na ciothe ni 50 by 100 na ni affordable tondu kuma 300 gucoka na thi kuguo mundu wothe ri no egwatire mugunda utonga wa mundu ndutaragwo na mbire cibengi utonga wa mundu ndutaragwo na tiri na assets iria mundu akire nacio na no mundu egwatire mugunda ti hinya to nginya ukirihe cash kwina installment na tugutirithania and I thank God tondu andu a me bururi-ini na aria matari bururi-ini ni tuthie tugitwaranaga wega na ni tuonete Ngai agitwika wega. Mukoragwo ku office citu ri kana ungienda kunyora nie ciha Thika Road wahituka Safari Park hena nyumba itagwo TRM henge irumaniri itagwo Jewel Complex haha Roysambu ungiuka second floor ni ukuona kambuni itagwo Brico Homes Limited ithio wira witu wa Geci no akwendia migunda hatiri ndungi muna ni twika ku no andu magiuka to gagithathaia Ngai ona hau na ngemena mathina and we pray together and we've seen what God can do. Haya kwi rwimbo werwo wini ruma ruriko rutagwo Ngai wa mwanya ni ukumuinira live ni nguruina muinira nigetha igwe agoca Ngai DJ ni join ya gukorwo akiruthaka na hihi turikiririe biu riu nigetha tuthie tumite tugoce Ngai mundu angienda gukinyira agigukinyira atia Facebook social media ungithie social media Facebook muno wandike Paul Waiganjo we Ngai mahinda mothe it is that simple. Paul Waiganjo we Ngai mahinda mothe ni ukunyona you can follow the page you can like the page you can equally no nyandikire message ni ngumiona no ningi muno makiri undu wa muhuthu ri to namba ya thimu namba yo ngihura ri ukienda mugunda ukinyendanie mwene ni ukuhota kunyita ni 0721 077 077 0721 077 077 niguo kirekererie na rwimbo werwo wine Viole Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai inge gwetwo ona itiguaga ihoya riakwa no kuhiganira hariwe toria ngenge oragira nyondo-ini cia nyina robo rutingine tukarete kabisa DJ selector. Yes.